Riria mutumia akinya kuheo mwana kuri aria maremagwo ni kuheo ciana ici na njira ya kawaida kana iria twendete gwita normal. Uguo ni kuga ati mutumia ni afataraga guthinjwo ni undu wa itumi itiganite. Na wona mutumia uyu auma thibitari na ainuka ni afataraga kumenyerera kironda giki uria kwagiriire nigetha kihone. Na ni undu woguo thiini wa kirathi gia Karo Kinyigo Mwaura umuthi tugukorwo tukimenya uria kironda giki kiagirwo kumenyererwo. Na ndire wika tugukorwo tukiaraniria na ndagitari wa atumia niwe Dr. Cyrus Mumbura. Thegi muno ndagitari ni undu wa gutuhe mweke uyu. Ni tungienda wambiriria na gutwira atiriri niki kingituma mutumia afatare guthinjwo akinya ni kuheo mwana? Itumi ituma mutumia athinjwo ni nyingi na oigania maita meri. Hari itumi iria cia mwana mwenyewe na hari itumi cia mamu wao. Tondu tukaga mwana guciarwo ri urabatara mwana mwao na njira iyo aragera. Koguo itumi ciriganite na njira mwao na mwana mwenyewe. Twambiririe na mutumia. Mutumia no akorwo ni eguthinjwo ni undu wa ni athinjitwo hau mbere. Angĩkorwo ahetwo mwana rĩa mbere through guthinjwo? Okay. Ahetwo mwana na njira ya guthinjwo. No athinjwo tondu mwana ucio ri ndaikarite uria agiriire thiini wa nda yake. Tondu tukaga mwana agirwo ni guikara kiongo gitongoretie alafu mwiri uyu ugabuata no kwainamite kana aikara akigamite. Bacio ni maundu mamwe mangituma mwana athinjwo. Kandu kangi mwana no akorwo munene muno kira njira ya mutumia tondu ndangiiganira. Maundu mangi matuma mwana athinjwo mutumia no akorwo akuite nda nyingi. Twana tuingi thiini wa nda. Twana tuikorwo twi tuingi ri na tutikarite wega ri mutumia ucio no aremwo ni gutuciara na njira ya kawaida. Macio ni maundu mamwe maria matuma mutumia athinjwo. No ni gukiri mangi maingi. Ta njira atiriri tutanathie hari uria mutumia haragirio nigetha athinjwo. Kaingi tari ungiona ta mitambo-ini ta Facebook yani nenda-ini ri niwonaga atumia aria matuika ati ni maheagwo mwana na guthinjwo ri ni marona ta maratuika attacked kuonania ta matari no hoti wa gukorwo makigia mwana uria kwagiriire. Njira atiriri ni kuri atumia macaguraga tiga itumi cio watuheri kuri atumia macaguraga makugia mwana through guthinjwo to escape the pain, the labor pains as such. Uguo ni kuhanikaga kuri atumia macaguraga kuheo mwana na njira ya guthinjwo. Tondu tugaga njira ya guciara ri ni mutumia wagirwo ni gwicagurira, ti community, ti muhiriga, ti muthuri, tondu no ukuite mwana ucio. Kuri aria maugaga ni ndirenda kuheo mwana na njira ya kawaida, ndenda kuheo mwana na njira ya guthinjwo na tugatia wendi wao. Okay, riu gitwire atiriri mutumia ni akinya thibitari ni gwatuika ni aguthinjwo. Ni mutaratara uriku urumagirirwo, ni test iriku hi mwambaga gwika nigetha akinya guthinjwo na yoyaga ihinda rigana atia mutumia ucio kurutwo mwana nda? Mutumia agithinjwo ri kuri mahariria mekagwo ona atari arakinya guthinjwo ni kwayanitio maita meri. Kuri mathinjagwo ni mamenyete kuma tene njira yao ni guthinjwo. Koguo kwi mahariria makorwo mathiite na mbere nginya ria magakinya guthinjwo. Kuri rio thinjagwo tondu ni emergency ni undu wa wenda kuhanika na ihenya. Kenya biri na ya mathinjagwo ni undu wa undu urahanika na ihenya. Gukiri ithimi cigikagwo tugakimenya thakame yake igana atia, higo ciake ni iraruta wira na ini riake ni iraruta wira. Tondu higo na ini ni ikoragwo cia bata muno riria mundu arathinjwo tondu ni cihuthikaga kuruta ndawa iria ihuthikaga hindi ya guthinjwo. Koguo turoraga tuindo tu tugakirora ngoro ya mutumia kana no ihote gustahimili guthinjwo. Twarikia gwika uguo ri tugakierethera mutumia ucio tukamwerethera ni ekubatara kuheo mwana na guthinjwo na nikie guthinjwo kugaga atia. Nikie ara expect ti undu ati ari ya experience. Kwa tukumwira ni guthinjwo warikia guthinjwo guikara thikũ cigana na thibitari kawaida maikara thikũ 3 iko hatire na complication. Then after warikia guthinjwo
wainuka nikio rikaga nikio ririaga nikio tarikaga tugakimatarĩria maũndũ macio mothe nginya kinya gũthĩnjwo. Kũrutwo mwana kuoyaga ihinda rigana atĩa kana nĩ kũringanaga? Kũrutwo gũthĩnjwo mũndũ akĩheo mwana na gũthĩnjwo rĩ ordinary ĩtĩkaga ithaa rĩmwe ndagĩka 40 nginya ithaa rĩmwe kũringana na one mũtumia ũcio arathĩnjwo nĩkĩ tondũ kũrĩ no thĩnjwo na gũkore maũndũ mangĩ magũtũma ũthĩki ihinda inene. Two nĩ ĩraririkana mũndũ ũcio arathĩnjana tondũ gũthĩnjana nĩ skill nĩ ũndũ wa gwĩka na moko ta gũtuma burana. Kũrĩ mũndũ ũngĩtuma gĩcibaũ gĩa burana na ndagĩka 10 ũngĩ na atumia na ndagĩka 20 utiganu ucio no ni kuma ndagĩka 20 nginya ithaa rĩmwe. Haya, mũtumia nĩ athĩnjwo na nĩ arĩkia kuma thĩinĩ wa theater na tuge hihi nĩ athiĩ gĩtanda-inĩ gĩake na mwamu discharge ainũke, agĩrĩirwo kũmenyerera kĩronda gĩkĩ gĩake atĩa nĩgetha kĩhone wega, na kĩronda kĩu gĩkoragwo ha ndagĩtarĩ? Kĩronda kĩu kĩa mũtumia ũyũ gĩkoragwo ironda icio ikoragwo ci mĩthemba ĩrĩ. Wona kuma mũkonyo kũrĩa andũ mathĩnjaga kuma mũkonyo thĩ wa mũkonyo aikũrũka nginya harĩa njuĩrĩ ciambĩtie gĩikũrũkĩte ũguo. Kĩu nĩkĩo gĩathĩnjagwo tene no kũrĩ andũ nginya rĩu ma practice gũthĩnja ũguo which is okay. Kũrĩ no thikũ ici kawaida tũthĩnjaga harĩa thĩ harĩa njuĩrĩ cia mũtumia ikinyĩte kana harĩa thurarĩ yake ikinyaga hau nĩho twĩkĩraga rũhara. Koguo hau nĩho tũthĩnjaga gũtĩkĩra kĩronda gĩkĩ kĩambagia nginya mũtumia atanathĩnjwo tondũ mũtumia rĩrĩa ethiĩte nĩ tũharagĩrĩria hau ngothi yake tũkamĩthambia wega gwĩ ndawa cia gũthambia. Koguo hau nĩho even before na atanakinya gũthĩnjwo hau nĩho kĩambagĩrĩria gĩkaharĩrio wega germs ikoragwo gĩkahumbĩrwo wega. Athĩnjwo nĩ gĩkabagwo na karembeko nĩgetha gĩtikaingĩre maĩ gĩtikaingĩre gĩko nginya thikũ 3 ithire arĩ thibitarĩ. Thikũ 3 ciathira rĩ mũtumia ũyũ e thibitarĩ ririkana nĩ araheo ndawa antibiotics ndawa cia ruo nginya ndawa cia ruo nĩ itũmaga kĩronda kĩhone na ihenya tondũ mũndũ ena ruo no anya gũikara handũ hamwe no atarĩ na ruo nĩ ekũhota gwĩka tũũndũ na activity ĩyo nĩ ĩtũmaga kĩronda kĩhone na ihenya. So akĩinũka rĩ twaruta karembeko tuona kĩronda nĩ kĩega rĩ tũmwĩraga ainũke kĩronda kĩu ndagagĩkĩre maĩ ndagagĩitĩrĩrie maĩ. Koguo thikũ cia mbere 7 nginya 10 kũringana na ũrĩa kĩronda kĩu ndagĩtarĩ akĩona hĩndĩ ĩrĩa aramũhe rũtha ndakoragwo hetwo rũtha rwa kwĩitĩrĩria gwĩthamba na maĩ ma kwĩitĩrĩria. Kau nĩ kwĩhura ehuraga? Koguo nĩ kwĩhura ehuraga na gatambaya na ndahuraga kĩronda gĩtigagwo ũguo gĩathĩnjirwo nginya rĩrĩa rĩngĩ agacoka clinic nĩgetha ndagĩtarĩ akĩrore ona nĩ kĩega rĩ agakĩmũhe rũtha gwĩthamba. Na acoka thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Acoka thutha wa thikũ 7 nginya thikũ 10 kũringana na woni wa ndagĩtarĩ. Kũrĩ kuona gĩkĩ ngũmũhe thikũ 10 kũringana na ũrĩa kĩhana ngũmũhe thikũ 7. Mũciĩ nĩ kwĩ ndawa aheagwo kũinũka nacio gũthiĩ na mbere na gũcinyua. Koguo nĩ ndawa kwaga gũitĩrĩria kĩronda maĩ na kũrĩa tondũ kĩronda kũhona ona irio no irabatarĩka na irio ciagĩrĩirwo gũkorwo ci balanced. Koguo rĩrĩa tũmeraga rĩ nĩ make sure kwĩna irio cia kũhe hinya mwĩrĩ irio cia gwaka mwĩrĩ na vitamin. Irio cia kũhe hinya mwĩrĩ nĩ carbohydrates ta ngima mũcere waru marigũ. Irio cia gwaka mwĩrĩ nĩ protein cio tagwo protein nĩ ta mboco ndengũ njahĩ nyama na irio cia vitamins nĩ ta matunda na nyeni. Koguo icio agĩrĩirwo nĩ make sure ciothe ciĩho. Ũrĩa tũmeraga tondũ nĩ mũndũ wa gũthĩnjwo rĩ ndangĩhota kũrĩa ici nyingĩ hamwe. Koguo arĩa tũnini kongerera maita ma kũrĩa akarĩa maita maingĩ agacoka akanyua indo cia kũnyua akanyua maita mĩthemba mĩingĩ nĩgetha ahone na ihenya. Haya, ndĩna kĩũria. Mũtumia gũthĩnjwo rĩ wona ainũka na nĩ akinya kũrĩa tũgũrũ kaingĩ ithuĩ tũmenyerete njahĩ na mũkimo icio nĩcio irio iria tũrĩaga after kũheo mwana, no
one marituhagirwo makiria gwakinya hihi nĩ gũthiĩ gwĩteithia kana gũthiĩ bata mũnene rĩ nĩ makoragwo na moritũ macio mũno na nĩ atĩa mũndũ agĩrĩire nĩ gwĩka ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ kĩndũ kĩa mbere twauga magĩrĩirwo nĩ kũnyua mũno macoke marĩe irio balanced matikarĩe mauge mekũrĩa tu kamũcere ndũĩ ũkĩrĩa kamũcere gatingĩ form kĩoro kĩnene gĩgũkorwo gĩ tũnini na twoma nĩguo gũkorwo na thĩna wa gũthi kĩoro no angĩrĩa irio ciĩna ravage arĩe mboga arĩe matunda arĩe anyue maĩ anyue cũrũ ndangĩkorwo na thĩna wa gũthi kĩoro no thikũ cia mbere athĩnjwo agĩrĩirwo nĩ kwambia na indo soft irio hũthũ acoke ũrĩa arathiĩ akĩhonaga nĩguo rĩu arambia kũrĩa irio ici ingĩ ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ ndariri irĩkũ mũtumia angĩona amenye kĩronda gĩkĩ gĩake gĩtirahona ũrĩa kwagĩrĩire kĩndũ kĩa mbere angĩona kĩronda gĩkiuma thakame nĩagĩrĩirwo nĩ gũcoka angĩona nĩ kĩraimba angĩona nĩ kĩraruta mahira angĩkorwo nĩ kĩratura gũkĩra ũrĩa kĩraruta hau mbere akaigua nĩ kĩraikaikania nĩ sign ya kuonania kĩna mahira angĩkorwo nĩ aragĩa na ũrugarĩ mwĩrĩ-inĩ akaigua ena ĩrĩa ĩtagwo fever tondũ tu nĩ tũmwe tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtũma acoke thibitarĩ nĩ rĩ mũtumia ũyũ agĩrĩire gũcokereria kũruta mawĩra make ta kũinamĩrĩra gũthambia nyũmba kũhũra nguo nĩ rĩ agĩrĩire gũcokereria mawĩra make immediately mũtumia ũyũ athĩnjwo rĩ ndangĩhota gũcoka wĩra-inĩ tondũ akĩrĩ na kĩronda no akĩnina wiki igĩrĩ rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwambia gwĩka tũndũ tũnini ta gũthambia gĩkombe kũhura metha of course ndangĩhota gũthambia nyũmba egũthiĩ ũguo kahora ĩgĩkinya thikũ ya 90 rĩ mũtumia ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩronda gĩake kĩhonete o ta ũrĩa kĩarĩ atanathĩnjwo kĩronda kĩa mũndũ gĩtĩkaga thikũ 90 days kahona gĩgacoka ũrĩa kĩarĩ atanathĩnjwo koguo by 90 days nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhota kwĩrutĩra wĩra wake atarĩ na thĩna o wothe haya kĩũria gĩkĩ nĩ kĩũria kĩoragio nĩ atumia aingĩ na hihi ona makĩria athuri ao kana endwa ao thutha wa mũtumia gũthĩnjwo thutha wa CS mũtumia agĩrĩirwo kuoya ihinda rĩigana atĩa gũcokereria kuonana kĩmwĩrĩ either na mũthuri wake kana na mwendwa wake thank you kuma mũtumia athĩnjwo rĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara thikũ 42 thutha wa thikũ 42 rĩ mũtumia ũcio akoragwo acokete ũrĩa arĩ atanathĩnjwo no atanaheo mwana thikũ 42 is about icio nĩ wiki 6 okay 6 weeks anatomically kana kĩmũmbĩre akoragwo acokete ũrĩa arĩ atanaheo mwana no ndaririkana kĩronda gĩake gĩtihonete koguo ũrĩa tũmeraga rĩ thikũ 42 ciathira rĩ no acokererie kũ have sex kana kuonana na mwendwa wake no amenye arĩ na kĩronda koguo mathiĩ kahora onake no arethikĩrĩria mwĩrĩ wake ũrĩa aramwĩra no kuma thikũ 42 gũcoka na thutha icio nĩ cia ndagĩtarĩ gũthĩnjwo ndagĩtarĩ hihi nĩ kũrehaga kĩrĩa the spacing ya ciana kuma wa mbere nginya wa kerĩ rĩ hihi nĩ kũrehaga thĩna harĩ njagĩrĩirwo gũtigithũkana ihinda rĩigana atĩa kũgĩa mwana ũngĩ and does it also affect mũigana wa ciana iria njagĩrĩire nĩ kũgĩa angĩkorwo ngũgĩa rĩngĩ na rĩngĩ through gũthĩnjwo thank you kĩrĩa nĩ kĩega kuma kana kamwe nginya karĩa kangĩ kana nĩ gũthĩnjwo wathĩnjwo kana nĩ kũheo waheo na njĩra ya kawaida wagĩrĩirwo nĩ gũtigithũkania ciana icio na at least mĩaka 2 koguo ndĩramata kana waheo na gũthĩnjwo kana waheo na njĩra ya kawaida wagĩrĩirwo nĩ gweterera kana kau mĩaka 2 nĩgetha gakorwo kanene at least hanini ũndũ ũngĩhota kũhandũ twana tũu twĩrĩ hamwe no kũrĩ arĩa maheagwo kana na njĩra ya gũthĩnjwo na kana kau gagakua ndũngĩra mũndũ ũcio eterere mĩaka 2 tugire kĩronda kĩu kĩhona thutha wa thikũ 90 koguo mũtumia ũcio thutha wa thikũ 90 no hende ĩngĩ no hende ĩngĩ yaritũha ndĩrĩ thĩna kĩronda-inĩ na thĩna to ngwĩciria andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ ũngĩgĩa mwana ũngĩ below maybe 1 year no ũkorwo ũgwati-inĩ atĩ kĩronda no gĩtumũke meciria-inĩ ma andũ aingĩ andũ makoragwo namo no ti kĩronda gũtumũka kĩrĩa gĩtũmaga andũ merwo meterere mĩaka 2 nĩgetha kana gakorwo kaneneha no andũ nĩ makoragwo na meciria macio makuga kĩronda gĩtirahonete
no scientifically kĩronda gĩtĩkaga thikũ 90 kũhona. Ingĩkorwo mwana wakwa wa mbere ndagĩa through CS rĩ, nĩ kuga wa kerĩ no nginya ngagĩa through CS kana no ngĩe normal the next time? Ĩhĩ, ũngĩkorwo ũhetwo kana gaku na CS kũheo kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, gũkũringana nĩkĩ gĩatũmire ũgathĩnjwo kana gaka ka mbere. Gako kana ka mbere wathĩnjirwo tondũ njĩra nĩ nini rĩ, ona kana ga kerĩ thĩnjĩra ndĩgagĩkorwo ĩrĩ o nini. No ĩkorwo wathĩnjirwo tondũ kana ka mbere nĩ gaikarĩte ũru rĩ, tume aumĩte na thutha rĩ kana na magũrũ rĩ, na ga kerĩ kaumĩte na kĩongo rĩ, wĩna mwanya wa kũgeria kũheo na njĩra ya kawaida. Koguo tugaga kwĩ maũndũ marĩa matũmire ũthĩnjwo na nĩ mecokerete, nĩ marecokera nda ya kerĩ marĩ oho matirĩ marathiĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo no nginya ũheo na njĩra ya gũthĩnjwo. No ĩkorwo maũndũ marĩa matũmĩte ũthĩnjwo matirĩ ho nda ya kerĩ, kwa ngerekano nda ya mbere kana gaku karĩ na kiro 4 kana 4.5 na gaka kena kiro 2.5 no ũgerie. No ĩkorwo ka mbere karĩ na kiro 4.5 na gaka kena kiro 4.5 rĩ, most likely gatikũhota kũgera njĩra ĩyo yaku. Haya, Alafu waheo ka mbere rĩ na gũthĩnjwo rĩ na ga kerĩ na gũthĩnjwo rĩ, kuma hau rĩu ũrĩheagwo na njĩra ya gũthĩnjwo. Ingĩgĩa ciana maita maigana through gũthĩnjwo? Hau nĩho ngwendaga gũkũria. Tene rĩ turaugaga wagĩrĩirwo nĩ kũheo ciana 4 na njĩra ya gũthĩnjwo. No rĩu ũthuthuria wĩkĩtwo rĩ, tondũ andũ thikũ ici nĩ marahota gũthiĩ thibitarĩ, na ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na thibitarĩ no ũgĩe ciana iria ciothe ũkwenda through CS ona makĩria ma 4? Ĩĩ. Okay. No nginya ũkorwo wĩ hakuhĩ na thibitarĩ na kwĩna mũndũ na gũbuatĩrĩra. Ndũgakorwo wĩ Marsabit na thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩ kilomita 200. No ĩkorwo wĩ hakuhĩ na thibitarĩ na mũndũ ũragũbuatĩrĩra no ũgĩe ciana iria ciothe ũkwenda. Haya, tutanakinya harĩ mogwati marĩa mangĩyumĩria rĩrĩa mũtumia arathĩnjwo rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, ndanaigua andũ makiuga arerirwo ndakaoe indo nditũ, ndakainamĩrĩre. Hihi no ũtũthathaũrĩre makĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩmenyerera rĩrĩa mũndũ arĩ mũciĩ na atanahingia thikũ ici 90 cia kuga atĩ kĩronda nĩ kĩahona? Thikũ ici 90 rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ kuoya indo nditũ, tondũ nona woya indo nditũ rĩ nĩ kwĩgũmĩra ũragũmĩra na wĩna kĩronda. Koguo ndagĩrĩirwo nĩ kuoya indo nditũ, no inamĩrĩre thikũ ĩyo ũrĩa matukũ marathiĩ, no ahote kũinamĩrĩra na athambie nyũmba. No gũkua kĩndũ kĩritũ rĩ, hau hena ũgwati. Koguo mũtumia ũyũ tũmwĩraga ũrĩa matukũ marathiĩ, onake nĩ arethũkia akaigua mwĩrĩ wake ũramũtwarithia. No ndagacoke wĩra, ndakambie gũkua indo, ndakambie kũhũra nguo atĩ cia bamĩrĩ yothe. No nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra, tondũ ũngĩikara ũguo ũnyitanĩte ũguo rĩ na ndũngĩhona. Nĩguo. Koguo nĩ ũhoro wa kũbalance. Haya, ona mũtumia rĩrĩa agĩte mwana na njĩra normal, nĩ hakinyaga handũ agakorwo na complications ta kuura mũno, kana hihi ona hagakinya handũ mwana akaga gũsurvive. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩyumĩria kana mogwati rĩrĩa mũtumia arathĩnjwo? Thengio nĩ kĩũria kĩu. Magwati marĩa mama mangiumĩra rĩ, tũkoragwo tũmagayanĩtie maita merĩ. He magwati marĩa mokaga nĩ ũndũ wa kũgonio, na he magwati marĩa mokaga nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo. Thĩinĩ wa kũgonio rĩ, wanaigua andũ magonetio makaga gũkĩra, icio nĩ complication imwe iria ingĩũka. Kana akagonio agokĩra na akagĩa na thĩna wa hakiri. Thĩna wa hakiri? Ĩĩ, agakorwo ndanokĩra ũrĩa kwagĩrĩire, akagĩa na kĩndũ twĩtaga brain damage, tondũ brain yake ndĩragĩa na rĩera ũrĩa kwagĩrĩire. Mamwe macio nĩ mamwe marĩa mangĩoneka hĩndĩ ĩrĩa mũtumia agonetio. Tũke gũthĩnjwo. Gũthĩnjwo complication ĩrĩa nene mũno nĩ agathĩnjwo akaura. Ĩyo nĩyo complication ĩrĩa nene na ĩrĩa andũ metigĩrĩte mũno, tondũ kuura kwa mũtumia nĩ gũkuaga ũgwati mũnene, tondũ kuura kahinda kanini nĩ kũigaga muoyo wake hatĩka-inĩ. Ũguo nĩ kuura. Hĩndĩ ĩyo arathĩnjwo rĩ, andũ manathĩnjwo
thengia hau atemwo nyũngũ-inĩ yake rĩ kĩndũ kĩga kĩngĩ gĩgatuĩka injured thĩinĩ wa gũthĩnjwo kũu ta mara nĩmo mainjagwo mũno kana thũngĩ ya mathugumo. Ũndũ ũngĩ ũngĩoneka nĩ arĩkia gũthĩnjwo rĩ athiĩ acoka wondi rĩ amwe nĩmagĩaga na infection ya kĩronda kagĩa na infection na angĩ nĩmagĩaga na kĩndũ twĩtaga DVT clot ĩkagĩa kũgũrũ-inĩ nĩ complication imwe yonekaga nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo. Macio nĩ mamwe ma complication iria ciũkaga na gũthĩnjwo. No nyingĩ ciacio no itangĩkĩrwo. Nyingĩ ciacio nĩ itangĩkagĩrwo na nĩ igirĩragĩrio koguo itionekaga mũno no nĩ cionekaga kũrĩ atumia amwe na amwe. Gĩkĩ nĩ kĩũria nyonaga gĩkĩũrio nĩ atumia aingĩ makauga atĩ thutha wa gwĩkwo CS nĩ maturagwo mũno nĩ mũgongo na kũrĩo nĩ mũtwe. Hihi gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Thengio nĩ kĩũria kĩu nĩ complication imwe ya mũtumia ya iria njugire cia kũgonio kana kũheo ndawa maheagwo ya mũgongo. Ndawa mathecwo hau mũgongo rĩ nĩ yũkaga na kũrĩo nĩ mũtwe mũno na njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria kũrĩo nĩ mũtwe rĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyua mũno indo cia kũnyua manyue meragwo kaingĩ manyue kahũa no indo cia kũnyua mangĩnyua mũno nĩ igiragĩrĩria kũrĩo nĩ mũtwe. Haya rĩu gĩtwĩre hihi ũndũ itanakorwo ndakũria ũkonainie na mũtumia gũthĩnjwo. Mũtumia ũyũ wa gũthĩnjwo rĩ thengia gũthĩnjwo kwenyewe rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũririkana harĩ na mwana ũcio wake rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũririkana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwara njanjo. Njanjo ici aheagwo aciarwo ena wiki 6 ena wiki 14 ena wiki 16 kuma hau arĩthia thutha wa wiki 4 such that aheo mwana immediately wiki 6 wiki 14 then kuma hau wiki 4 nĩ anatwara mwana ũcio clinic. Thengio mũno. Haya nĩ twakinya mũthia wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya kĩrathi gĩa Carol Kĩnyugo Mwaura. Ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũrĩa ũngĩmenyerera kĩronda kĩa mũndũ ũthĩnjĩtwo akĩheo mwana kana angĩkorwo tiwe menya no thomithie ũcio ũngĩ. Na ũndũ ũrĩa ngũkũririkania nĩ gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya Carol Kĩnyugo Mwaura. Thiĩ YouTube ũcarie kĩrathi gĩa Carol Kĩnyugo Mwaura, subscribe na oho hit the notification button nigetha unyite irathi iria ingĩ ciothe ngũkorwo ngĩkũrehera. Niĩ njĩtagwo Carol Kĩnyugo Mwaura.